Zidikia ukoretwo uri mubango wakwa kiumbe na ngakorwo ndigutwarithĩtie handũ-inĩ ha mwaka na nuthu no gwakinya handũ ndarora impact kana ndaria na arwaru arĩa makoragwo thĩinĩ wa mũbango ũyũ ngona nĩ ma appreciate mũno ngakinya handũ ngaiga nĩ ngwĩyumĩria na nĩkĩo ngwĩciria twĩ haha kahinda-inĩ gaka tũkĩaranĩria nawe ngĩyumĩria ngaiga atĩrĩrĩ korwo no tũnyitane tũrĩ andũ aingĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩka na Njoroge reke ngwĩre andũ aitũ nĩ mendete ona gũteithia rĩngĩ nĩ kwaga magaga platforms njega cia gũteithia na korwo andũ no meyumĩrie na tũnyitane no tũhote ona gwĩka maũndũ maingĩ makĩria tondũ thĩinĩ wa system ĩrĩa ngoragwo nayo ya cash transfer tondũ arwaru aya nĩ mbeca ndimatũmagĩra thimũ-inĩ o mweri o kanyamũ kanini tu ndanerwo nĩ mũrwaru ũmwe akanjĩra mbeca icio narĩ korwo no ciongererekeke handũ ha tũbeca tũtũ cikoragwo kĩwango fulani maita merĩ kana maita matatũ ũguo ũgakora andũ acio na ti atĩ nĩ kũigania maiganagia ti kũigania maiganagia mbeca icio no niĩ nĩ njũĩ atĩ ũndũ wothe mwega kana ũndũ wothe mũnene wambagĩrĩria o harĩa thĩ no ũkorwo thaa ici rĩngĩ tũraria ũhoro wa arwaru 15 arĩa niĩ nũgamĩrĩire no korwo Njoroge no oke na mũndũ ũngĩ oke no tũhote gũkorwo tũkĩrũgamĩrĩra makiri na makiri ma arwaru na tuonete na nĩ ihinda iraya Kenyans nĩ andũ a gũteithania kũrũgama na arĩa angĩ no rĩu kĩrĩa kĩrehaga thĩna nĩ structures cia kũramata ũteithio ũcio Zidikia hihi kwĩ mĩtaratara ĩrĩa warĩire nĩguo gũtigĩrĩra Njoroge kana mũndũ ũngĩ angĩoka na ciringi yake uge atĩrĩrĩ na nĩ ngwenda gũteithĩrĩria wethe mũrwaru ũmwe harĩ list ĩrĩa waiting ya andũ arĩa marenda kũgũrĩrwo ndawa rĩ wĩgĩ wongerere ho hihi mĩtaratara ĩrĩa warĩire ya kũramata mbeca ici iria kana ũteithio ũrĩa ũngĩũka ĩhana atĩa Njoroge niĩ nĩ njĩkĩte research nĩ ndorete ngona maũndũ andũ manona maũndũ maingĩ mũno andũ maneyumĩria nĩ gũteithia na rĩngĩ ũgakora andũ acio ti gũteithia marateithia nĩ ũkora menaguo niĩ kĩndũ kĩa mbere ndekire ndathondekire board na nĩ ngũkwĩrĩte board ĩyo nĩ ĩroraga prescriptions ciothe iria iroka ũndũ ũcio ũngĩ gũthiĩ na mbere kwambia haha ndĩrenda kana no njũrio ingĩenda kũnyitanĩra na kambuni cia ndawa nĩgetha akorwo nĩ ũteithio wa Njoroge woka ũteithio ũcio ũgathiĩ direct kambuni-inĩ ya ndawa we no ndawa arĩa mũkĩra rĩu niĩ headache yakwa ĩgũkorwo atĩ kambuni fulani nĩtũgũrĩirwo ndawa cigana ũna ũrĩa cigũkinyĩra mũrwaru wĩ Ruiru mũrwaru wĩ Nyĩrĩ kana mũrwaru wĩ kũrĩa kũngĩ cigũkinya atĩa hau kĩu nĩkĩo kĩoneki gĩakwa na ũcio nĩguo ũngĩkorwo ũrĩ wendi wakwa ũkorwo atĩ kambuni cia ndawa nĩ igũpartner na Zidikia nĩ igũpartner na ithuĩ na ũndũ ũyũ ũkorwo ũrĩ ũndũ mũnene ũndũ atĩ akorwo nĩ support no ithiĩ direct kũrĩ kambuni cia ndawa na rĩu ndawa yaima kũrĩa kambuni-inĩ ĩgathiĩ direct kũrĩ mũrwaru kũringana na prescription ĩrĩa atũhete thĩinĩ wa application yake na njĩra nguhĩ ũrauga to nginya atĩ mũndũ oke arehe mbeca to nginya mũndũ oke no mũndũ oke uge nĩ ndarĩha ndawa cia mũthemba mũna cia mũrwaru mũna nĩoerwo atwarĩrwo wĩra waku ũkorwo nĩ gũtwaraga ndawa ũguo nĩguo ingĩenda makĩria na rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa systems ndakinyira handũ o niĩ mwenyewe ngĩbundithia programming kana software development nĩ ũndũ ndĩbundithĩtie na system ĩrĩa ndathondekire kana the cash transfer system ĩrĩa ndathondekire nĩyo ndĩrahũthĩra thaa ici thĩinĩ wa gũtambia mbeca icio na system ĩyo nĩ gũthiĩ na mbere na kũimprove na gũpartner na andũ angĩ nĩgetha system ĩyo no ĩkorwo ĩkĩhota kũmanage ecosystem ĩyo yothe atĩ thĩinĩ wa system ĩyo nĩ gũkora pharmaceutical company nĩ makũhota kũlogin akorwo nĩ ta andũ arĩa maraheana ũteithio nao nĩ mekũhota kũingĩra system-inĩ ĩyo ĩkorwo nĩ ecosystem ĩna nginya andũ a deliveries andũ mekũhota kũmenya kambuni fulani nĩ kwĩna ndawa cirendekana ciume kũu
ithiĩ Nyeri kana ciume kũu ithiĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ. Koguo nĩ gũgĩkorwo ngĩ-incorporate technology thĩinĩ wa concept ĩno ya ZDK. Ĩrĩ ta one of the strategies ndĩrekĩra nĩgetha hakorwo na transparency na nĩgetha ũndũ ũyũ ũkorwo ũrĩ sustainable. Tondũ maũndũ manambĩrĩrio no magakorwo matarĩ sustainable. Haya, na tũrĩ hau hihi kũrĩ organization nacio hihi ũkoretwo ũkĩgeria kana mũkĩaranĩria nĩguo gũkĩria gũteithĩrĩria ũndũ wa Kenya magĩũkaga nacio organization tondũ kũrĩ ikundi nyingĩ mũno hihi cia ũheani wa ũteithio? Gũkinyagia hau gũtirĩ gĩkundi gĩũkĩte kana kĩyumĩrĩtie kana twaranĩirie, no ndĩhoe korwo harĩ mũndũ rĩngĩ wĩna kambuni yake na nĩ eciragia ũndũ wa CSR, kana rĩngĩ hakorwo he gĩkundi gĩciragia ũhoro wa health care in this country thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, no ndĩmehoe tũnyitanĩre ti ũndũ wa ithuĩ, no tũnyitane nĩ ũndũ wa andũ aitũ arĩa mararĩa thĩna mũingĩ mũno, kũgũra ndawa o iria mabataire nĩgetha matũre. Kĩoneki gĩaku gĩa ZDK ya mĩaka 10 yũkĩte nĩ kĩrĩkũ? Nĩ kĩũria kĩega mũno kĩu Njoroge. Kĩoneki gĩakwa mĩaka 10 ĩroka rĩ, na gwakorwo gwĩ 2034. Ngai atũige muoyo. Ngai atũige muoyo, tondũ mũigana wa matukũ maitũ naguo nĩ Ngai ũĩ. 2034 nĩ ingĩenda ZDK ĩkorwo ĩrĩ kĩũngano kĩnene mũno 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 mũno. Kĩũngano andũ marahota kũheana ndawa na ndawa icio igakinyĩra andũ arĩa mabataire mũno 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 mũno. No twage rĩngĩ ona kũrĩha mbiru cia mathibitarĩ, no twage rĩngĩ ona gwĩka maũndũ mangĩ manene manene mũno, no mĩaka ĩno 10 ĩ haha no nyende tũkorwo tũkĩhe andũ kĩndũ ta mirioni ũguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, andũ ta mirioni ũguo makorwo magĩteithĩka na ndawa iria ciumĩte kũrĩ andũ. Ũngĩrora statistics cia WHO, andũ meitaga WHO, rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri, maugaga thĩinĩ wa Africa kana low income countries na mabũrũri marĩa matehotete thĩinĩ wa thĩ, nĩ gũkora andũ makĩria ma 1.3 billion matangĩhota ku access ndawa. Tũraria ũhoro wa mũndũ ũthiĩte thibitarĩ akerwo ena cukari kana ena mũrimũ wa kidney kana ena cancer, akerwo ũrĩnyuaga ndawa ici, mũndũ ũcio agathiĩ akaremwo nĩ kũgũra ndawa icio. Koguo nĩ kĩoneki gĩakwa nĩ kũngĩhotekeka mwaka ũkĩgũtha wa 2034 nĩ tũgakorwo tũkĩhota kũrũgamĩrĩra andũ aingĩ mũno o ta ũrĩa kũngĩhotekeka. Na kĩroto kĩngĩ gĩakwa nĩ atĩ idea ya ZDK ndĩgakorwo nĩ ya Gabriel Ng'ang'a. Kĩũndũ kĩrĩa ingĩenda mũno harĩ maũndũ mothe nĩ ZDK ĩkũre ĩnenehe kũngĩra na ĩkorwo nĩ ĩratwarithio na nĩ andũ aingĩ. Ndĩgakorwo atĩ atĩ no werorete igũrũ, no nĩ ĩrorete igũrũ, ĩkorwo ĩhandĩte yo nyene, ĩkorwo ĩhandĩte yo nyene. No nyende ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ ũndũ mũthaka mũno na no ũngenie mũno. Tukĩhũgũkĩra ũndũ ũngĩ ũkĩambĩrĩria nĩ ũtwĩrire Gabriel Ng'ang'a nĩ mũthuri wa family, is a family man, nĩ mũthuri wa mũndũ, nĩ ithe wa twana, na kaingĩ na kaingĩ nĩ ũthiĩ ũgakora kĩoneki kĩa mũndũ makĩria hĩndĩ ĩrĩa kĩrakinya nĩ gĩa kũhũthĩra indo ciaku kana indo cia mũciĩ, nĩ gĩthiaga gĩgakorwo gĩtekũhĩmbĩrio wega. Hihi family yaku hĩndĩ ĩrĩa yaiguire nĩ wambĩrĩria atĩ ũgathiĩ ũgetha mũndũ mũtetainwo, mũndũ mũtoyaine, ũkambia kũmũgũragĩra ndawa, makuire kĩoneki gĩkĩ gĩaku na njĩra ihana atĩa? No nyende gũcokeria mũtumia wakwa ngatho mũno, tondũ nĩ akoretwo ani-supportete mũno na nĩoĩ ũrĩa tũkoragwo tũgĩka, nĩoĩ nĩ gũteithia tũkoragwo tũgĩteithia, na nĩoĩ atĩ kanyamũ kau kanini tũkoragwo tũkĩheana no Ngai ũtũhete, na philosophy ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũ-drive atĩ kĩrĩa gĩothe ũrahe mũndũ no ta Ngai ũracokeria, tondũ nowe ũkũhotithĩtie kũheana. Koguo support kuma family nĩ ĩkoretwo ĩ njega biũ,
Hatiri handu hakinyaga he mundu twirega guthie agatwira ambiriirie mucii wa ciana cia ndigwa rukiaga guthie uria wagiriire na maundu make mothe magikorwo riu ngona kiria ona marageana na ciana ici mutumia akimwira ni tukonana warikania na aca gutikinyite hau na ndigwiciria no wikinya hau na tugicokereria hari arwaru uria uri nao wathie wacemania nao ngoro yaku iguaga ati njiguaga ngenete muno gutiri undu ungenagia ta mundu agikwira kanyamu karia urandumeire ni ndiragurire tutawa mundu ucio ni gukwira agura tutawa ringi ona twa kiumia kimwe ukamenya ko ni uhoti mundu ucio no umugurira ona cia mweri mugima kana ona mwaka mugima no okuigua tu aki-appreciate uguo ni njiguaga ngenete muno na ngaigua njiganĩire muno. Hihi no tũtarĩrie kesi ta cia arwaru erĩ kana atatũ ũrateithĩrĩria? Hena mũrwaru wĩho thaa ici areka dialysis maita matatũ thĩinĩ wa kiumia. Maita matatũ thĩinĩ wa kiumia na ena mĩaka kĩndũ 55 na ndarĩ wĩra na maita maingĩ ona mwĩrĩ nĩ ũiguaga ndũngĩhota wĩra rĩrĩa warĩkia kũrwara na wakora mũrwaru ta ũcio ona ndarĩ hĩndĩ akoragwo aikarĩte ũguo etereire mũndũ riuma na njĩra amũrehere kĩndũ na koguo mũrwaru ũcio hingo ciothe mweri o mweri anyita kanyamũ karĩa ndĩmũikagĩria no nginya ahũrĩre thimũ kana ko ndekũhũrĩra thimũ a flash kana nyandĩkĩre ka message na ndaigua ũrĩa akenetio nĩ ũndũ ũcio nĩ ũnjĩkĩraga hinya na ngaigua ona ngoro ya gũthiĩ na mbere. Nĩ harĩ mũrwaru ũngĩ no nĩeriga nake gũtũtiga arĩ na cancer na wakora nĩ kesi nyingĩ mũno na nĩ kesi rĩngĩ ona ũthiaga rĩngĩ waria na mũndũ ũguo ũkona nĩma wĩra nĩ mũnene na takorwo andũ no manyitane no tũhote gũkorwo tũgĩteithia andũ aitũ. Kũringana na list kana maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩona nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ mũno ĩratoria andũ aitũ? Mĩrimũ nĩ mĩingĩ mũno na mĩrimũ ngũrani akorwo nĩ ta mĩrimũ nginya ya cancer mĩrimũ ĩyo nĩ ingĩhĩte mũno matukũ-inĩ maya tũrĩ wakora kwĩna ona mĩrimũ ta ĩyo ya kidney nayo nĩ mĩingĩ mũno mĩrimũ ya cukari kana mĩrimũ ĩrĩa twĩragwo ya lifestyle diseases noguo ĩrathiĩ yongererekeire na o ũrĩa population ĩraneneha noguo cases cirathiĩ ikĩingĩhaga. Tũtigane na macio mothe tũkehe Ng'ang'a. Ng'ang'a rĩrĩa atarĩ Zidkia ahũthagĩra mahinda make atĩa? Rĩrĩa itarĩ Zidkia niĩ ngoragwo thĩinĩ wa kambuni yakwa nĩ ndĩ kambuni ya tekinoronjĩ na kambuni ĩyo nĩ kambuni ya software nĩ twĩkaga programming kana nĩkuo gũtura software rĩngĩ ta software iria ciendekanaga thĩinĩ wa macukuru thĩinĩ wa mathibitarĩ thĩinĩ wa banking sector software cia mĩthemba yothe ũguo nĩguo njĩkaga na ũcio nĩguo wĩra wakwa na rĩu ngakinya handũ ngona igũrũ rĩa ũndũ ũcio no nyende gũteithia andũ. He mũndũ ũreyũria mũndũ ũyũ nĩ anaruta wĩra na kambuni cia ndawa nĩkĩo aratindĩra ũhoro wa ndawa kana anaruta wĩra thibitarĩ? Niĩ ndirĩ background ya ndawa na ndirĩ ndaruta wĩra ona thibitarĩ no passion ndĩ ya health kĩndũ gĩothe gĩtwo health nĩ ndĩ passion mũno ya health na nĩ ndakinyire ngĩrora mathĩna marĩa mena health system thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ mathĩna maingĩ mũno na ngĩona ndingĩmahota me mothe no ngĩona harĩ kaũndũ kanini tu ingĩka na gakorwo karĩ na ona ka impact o kau kanini na nĩguo rĩu ndaciririe ũhoro wa andũ arĩa matarahota kũgũra ndawa iria mabataire nĩgetha mũtũrĩre wao ũthiĩ na mbere. Ta mũndũ nĩ kĩĩ gũtongoragia principles ciaku cia mũtũrĩre? Niĩ no nyende no njuge atĩ principles ciakwa nĩ nyendete transparency nĩ nyendete
kĩndũ gĩtagwo honesty. Na igũrũ rĩa maũndũ mothe niĩ nĩ ndĩtigĩrĩte Ngai. Kanitha ũrĩa thomaga nĩ niĩ chairman wa kanitha ũcio, na niĩ nĩ ndĩhokete Ngai mũno igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mũndũ ũngĩenda kwaranĩria na inyuĩ kana hihi ũngĩenda ũteithio waku wa Zidicare angĩgũkora kũ? Ofici itũ ĩkoragwo Spar Mall, Thika Road, harĩa Ruiru, ũtanakinya Kimbo, hakuhĩ na college ĩtagwo NIBS, nĩ harĩ mall ĩtagwo Spar Mall. Nĩ tũkoragwo hau, na mũndũ ũngĩkorwo na ũteithio wake, angĩenda ũkinyĩre arwaru, no arie na niĩ. Na ũteithio ũrĩa thaa ici mũno tũrafocus naguo nĩ ũteithio wa ndawa, tondũ hatirĩ kĩndũ kĩũru tokorwo nĩ wandĩkĩirwo ndawa, na ndawa ĩyo ũtangĩmĩnyua mũtũrĩre waku ndũngĩthiĩ na mbere, ũcoke ũremwo nĩ kũgũra ndawa ĩyo. Hihi arwaru amwe nĩ ũgũkora mũndũ ũcio condition yake ona ndĩramwĩtĩkĩria kana ndarĩ na ũhoti wa gũthiĩ. Hihi mũrĩ na njĩra ingĩ cia ũkinyanĩria mũndũ angĩnyitanĩra na inyuĩ mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu? Nĩ tũrĩ akorwo nĩ ta Facebook page ĩtagwo Zidicare, nĩ tũrĩ ona thimũ na WhatsApp, na nĩ tũrahota rĩu gũkorwo tũkĩaranĩria na arwaru aingĩ, na rĩngĩ ona magakorwo makĩihũria form, application forms, na forms icio rĩu tũgaci process. Namba ya thimũ nĩ? Namba ya thimũ nĩ 0725 70 555 6. Okay. Tukĩrĩkĩrĩria hihi ciugo ciaku cia mũico ũngĩra mwĩroreri atĩa wa kĩbindi gĩkĩ? Niĩ no nyende kwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ, mathĩna mothe marĩa tũkoragwo tũkĩgerera mũhuro wa riũa-rĩ, nĩ makoragwo marĩ mathĩna Ngai atũgeragĩria nĩgetha wĩtĩkia witũ ũtuĩke wa gũkũra. No na kĩrĩkanĩro nĩ tũthomaga tũkona Ngai nĩ atũmaga ndungata ciake werũ-inĩ. Ũgakora akorwo nĩ ta David, ona arĩkia kwamũrwo eta mũthamaki, Ngai amũcokirie o kũrĩa werũ-inĩ akarĩithie, tondũ kũu werũ-inĩ nĩkuo wĩtĩkia ũngĩkũra. Akorwo nĩ mũndũ ta Musa nĩ harĩ handũ atũmĩtwo werũ-inĩ onake nĩ arĩithagia mbũri cia Jethro kana mahiũ. Ũgakora onakorwo andũ arĩa anene mũno tũthomaga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, Ngai nĩ agakinyaga handũ akamatũma werũ-inĩ. Ngai no akorwo agũtũmĩte werũ-inĩ wa mũrimũ, ũgakorwo ndũraigua wega kahinda-inĩ gaka ona ũrerorera TV ĩno kana ũrerorera tabarĩra ĩno, no Ngai arĩ na mũbango igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Nĩ wega mũno tako ona wĩna mathĩna mau wĩnamo, no wĩige mwĩhoko waku harĩ Mwathani. Okay. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa mahinda maku, na hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra ya mathaga maitũ, na tũkũhoya nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũgĩa na ũhoti wa gũteithia andũ aingĩ, arĩ tondũ andũ arĩa marĩ na nditi ya mĩrimũ na matirĩ na ũhoti wa kũrigita mĩrimũ ĩno nĩ aingĩ mũno, na njĩra-inĩ ciaku ũkĩgĩa na andũ a gũkũnyitĩra nĩguo kĩroto gĩkĩ gĩkinyanĩre. Mwĩroreri wa Kameme TV, hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra ya mathaga maitũ ũtukũ wa ũmũthĩ, tũkũnyitanĩire na Gabriel Ng'ang'a, mwambĩrĩria wa kambuni ya Zidicare. No igua nĩ atũtarĩria wĩra wake nĩ gũthiĩ gwetherera kĩrĩo na nĩguo ahote kũgũrĩra arwaru ndawa, na koguo angĩkorwo no ũhote kũmũnyitĩrĩra nĩ atwĩra njĩra cia kũnyitanĩra nake. Nginyagia hĩndĩ ĩngĩ, niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, ũgĩe na ũtukũ mwega.